Tũgũcokereria tuma harĩa he Ndindi, no ona ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere, he andũ ndona makiuga atĩrĩ, no ambunge ona akorwo nĩ mũra support ahũri a biacara aya rĩ, mũtigakĩnyite ningĩ mbaru andũ arĩa marehaga indo cia mathara kana indo iria itakinyanĩirie ikĩro. Ũkaiga atĩ no mũhaka mũigananie ũgitĩri wa andũ na kũhũra biacara. Ndikĩũĩ kana nĩ gũkĩmatetera mũramatetera kana tiguo, ndikĩũĩ. Kĩrĩa tũreka, Gacũrĩ, nĩ kwaria mana, nĩ wauga ũhoro ũrĩa wagĩrĩire, atĩ wĩra wa thirikari, ona tũkĩgitagĩra andũ arĩa marahũra biacara, no nginya thirikari ĩkagitĩra mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra kĩndũ kĩu kĩrahũrithio biacara. No rĩu ningĩ nĩ ngwenda kuga, ngĩingĩra harĩ ndereti ĩrĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩreciria hihi harĩ mũndũ ũrĩa wokĩte na maũndũ macio, kaũndũ karĩa arona nĩ ka economy generally, gakũrora ũrĩa tũngĩnyihanyihia indo iria tũrutaga na nja cikauma Kenya, nĩguo tũnyihanyihie kĩndũ gĩtagwo balance of trade ĩrĩa between indo iria tũgũraga na iria tũkĩendagia na kũu nja. No rĩu ningĩ ndũngĩgĩũkĩra mũthenya ũmwe uge maũndũ ma gũthiĩ ũũ na ndwambĩte kũmathuthuria, nĩ tondũ ona ũkĩingĩra thĩinĩ wa manufacturing, manufacturing ĩ stage 12, na stage ya mũico nĩyo ya kũruta kĩndũ. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makoragwo magĩthiĩ mbere ya bũrũri ũdecide tũgũthiĩ na gacĩra gaka ga kũmanufacture kĩndũ gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. No rĩu ningĩ ngĩingĩra mũno ona harĩ waziri Munya, tondũ nĩ ararutĩtie ũhoro ũcio wa ngari, ngari njerũ, rĩu ningĩ nĩ ũkona ũhoro ũyũ wa spare parts, na ngwĩciria nĩkĩo mũgathe wa bũrũri augĩte especially andũ arĩa ahete itĩ me mawaziri mambe manyihanyihie ngia ya siasa hanini, nĩ tondũ rĩmwe ona nĩ ndigagwo nĩrĩ arathaitĩra maũndũ ma ũge ma ũhũri wa biacara gũkĩra nchuo kĩama ta PNU, no ũramuona o kũu. Na nĩ wega docket ĩyo nĩ docket very important harĩ bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ ũngĩrora maũndũ mothe nginya ma revenue ya mbeca cia bũrũri, ũrore stability ya economy, nĩ dipendaga mũno na ũhoro wa manufacturing na ũhoro wa ũgendi. No ũrĩa ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Gacũrĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũkĩhũra biacara he kĩndũ gĩtagwo competitive and comparative advantage. Na maũndũ macio nĩ kuga atĩa? Atĩ he kĩndũ bũrũri wa Kenya ũngĩona nĩ raithi mũno makĩria harĩ mũhũthĩri kũgũra na nja gũkĩra gũthondeka gũkũ. Ithenya rĩu ũkona mũndũ ũcio ũragũthondekera kĩndũ kĩu, kĩndũ kĩrĩa ũngĩthondeka na raithi bũrũri wa Kenya, ũthondeke arĩ kĩo nĩkĩo kĩihũrie ithenya rĩu rĩa exports kana rĩa indo iria tũratwara na kũu nja. Na ũngĩrora mbara nginyo harĩ bũrũri wa Kenya, kũrĩ indo tũngĩthondeka tũhingĩte maitho, tondũ kĩndũ gĩothe kĩra associate na ũhoro wa ũrĩmi, ta atĩ tũtwaraga indo na kũu nja itarĩ processed, maũndũ ta macio nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gũfocus mũno mbere ya tũthiĩ level ya manufacturing ĩrĩa ĩrahusikana na ũhoro wa machinery, nĩ tondũ na manufacturing nĩ ĩrĩ ma levels. Level ya thĩ mũno nĩ harĩa value addition, ĩgathiĩ athiĩte. Rĩu mabũrũri ta Germany me level ta ya kana, marathondeka rĩu robots, mathondekete engine, magathondeka spare parts njerũ, rĩu marathondeka mũndũ wa gũcithondeka. Rĩu Kenya ndĩrĩ ĩrambĩrĩria harĩa thĩ, na nĩho nĩ kĩndũ kĩrĩa mũthũngũ ugaga low lying fruit, mbere ya kũrora na kũu igũrũ mũno kũrĩa tũtarĩ nginya na ujuzi. Twanjie thaa haha ici tũrĩ. Twambĩrĩrie indo iria ona tũtangĩgeta mũno tũgĩthondeka. Na maũndũ macio, economy ĩkoragwo ĩ blind, ndendaga kũmenya kana kĩrĩa wathondeka nĩ machinery nene kana nĩ iembe wathondeka juice. Angĩkorwo iembe wendia ciringi na machinery ũkwendagia ciringi, harĩ economy nĩ waruta wĩra wayo. Ngĩongererwo hau ndindi akinyia rĩ, te twambe twĩcirie ũrĩa tũgũthondeka injithi, injithi cia mĩrango tu iria tũkũhũthĩra nyũmba cia big four, tũtaneciria ũhoro wa spark plug. Hau ũguo nĩguo ndindi arakwĩra, ũtaneciria ũrĩa ũgũthondeka spark plug rĩ, wĩcirie ũrĩa ũgũthondeka injithi na tũcũhĩ twa gwekara nyũmba iria irakwo cia big four haha Ngara, tondũ hau nĩho ndeto ĩrĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Minister Munya, ndiũĩ ciugo iria tũngĩhũthĩra kũmũ describe, tondũ no cithikorwo citarĩ njega. Aca, ndikwenda ũhũthĩre itarĩ njega. Koguo reke tũtige kũmũ describe, no nĩ mũndũ wa mbere, na no njũrie mheshimiwa kanini ta chairman wa trade, mwĩte Munya kamĩtĩ-inĩ yanyu mbunge, ambe amwĩre mũbango wake kana policy iria nacio cia kũ-entrench manufacturing, tondũ twaugire one of the pillars cia big four nĩ manufacturing. Tukiuga tũkũruta manufacturing contribution yayo kwĩ GDP ya bũrũri ũyũ from 8% to 15%, mwaka ũrathirire nĩ kũgwa ĩragũire from 8 to 7%. Maũndũ macio ndindi arakwĩra comparative advantages na kũrĩa twĩna competitive advantages rĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ is an agro based economy, kana nĩ economy ĩkũragio nĩ Nĩ ũrĩmi. Nĩ ũrĩmi. Tũreciria atĩa ũrĩa tũgũtiga kũruta iria? He iria nyonaga kũrĩa gwitũ harĩa supermarket Gĩkũyũ rĩa Ũganda. Tũraruta iria Ũganda rĩgoka kwendio Gĩkũyũ atĩa? Handũ ha tũkorwo na ndĩri citũ cirathondeka maria nĩgetha mũrĩmi one mbeca nyingaingĩ. Tũraga kũ manufacture irio cia ng'ombe, cia ngũkũ, cia ngũrwe ta iria ndeithagia kũrĩa gwitũ Maihĩ na bei ya raithi, ikinyĩre mũrĩmi ũrĩa ũrarĩithia indo icio ahote kwendia matumbĩ na ngũkũ na bei ya raithi, matumbĩ matige kuma Uganda na China na South Africa na kũrĩa kũngĩ. Macio korwo nĩmo tũreka rĩ, ĩyo nĩyo manufacturing. Ũhoro ũyũ Gacuri na nĩ atige gũtwĩra atĩ ũhoro wa tũ standard tũ na tũ policy. Niĩ ngĩkũra, niĩ ndirĩ ndaruta wĩra wa kwendia cuma iria ingĩ ndĩraragia ũhoro wacio cia Nyamakĩma tondũ ndanakorwo Nyamakĩma. No cuma cia ngari, he my brother wĩtagwo Ngũgĩ, mũrĩa mũkũrũ gwitũ, anendia cuma na wĩra ũrĩa ũmwe arutaga Gĩkũyũ nĩ wa gũcina lining cia breki na kĩmũcibi acinaga na kĩnyamũ gĩa thitima ũguo, na indo icio nĩ ciarutaga wĩra na gũtirĩ ũrĩa mũthuri nĩ wa njama auga haha atĩrĩrĩ, Munya angĩroka nĩndĩramuonire TV-inĩ ĩngĩ akiuga atĩ indo icio imwe aragweta cia nĩcio itũmaga kũgĩa na accidents. Ena empirical data ĩrĩkũ ya kuga atĩ mbathi ĩrĩa ĩrĩga kũgwa na kũrĩa Kericho rĩ, nĩ breki ciagire kana nĩ ndereba wacũngĩte kana nĩ ndereba warĩ mũrĩu ahĩtũkĩte mũthigari arĩhĩte ciringi 50 haha Kangemi na ũngĩ girigiri na ũngĩ harĩa hangĩ. Macio tũraga kũ address macio nĩkĩ? Tondũ tũracaria kĩhonia gĩa thĩna na ti kĩhonia kĩa accidents tũracaria Gacuri. Tamba ũririkane atĩrĩ Gacuri ngĩrĩkĩrĩria, ti cuma tu kĩrĩa tũracaria nĩ policy icio standard icio kanini akwĩra haha mbunge ĩragiririe kũgiria andũ kũreha ngari njerũ nĩ Toyota na CMC na maragitĩrwo at the expense ya andũ aya. Na nĩo maragitĩrwo tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa wauga ndũkarehe spark plug ngũrũ rĩ, ndũkarehe breki ngũrũ rĩ, ndĩrutaga kũ ya ngari yakwa na ngari yakwa nĩ ya 2006 ĩna mĩaka 10 na ĩyo, Prado ĩrĩa ĩngĩ yakwa nĩ ya 2001 ĩna mĩaka 18, na thiaga kũrĩ aya ngathiĩ ngagũra kanyamũ kau gakũrũ ngoka tondũ ngari onayo no ngũrũ. Ũranjĩra rĩu ndige Prado yakwa ĩrĩga kũnoka injini, ngĩthiĩ ngĩgũra Kirinyaga injini ya Prado ZJ, ZJ 160,000. Korwo ndathire Toyota injini ĩyo nĩ 980,000. Okay, kinyĩrwo hau, thiĩ na mbere mũthuri. Marĩtwa njĩtagwo Prince Paul Kahendo na ndĩ mwendia wa spare na ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo njĩtĩtwo ndereti-inĩ ĩno tondũ niĩ ndĩ kũrĩa ground-inĩ na ngoretwo wĩra-inĩ wa cuma mĩaka 17. Kĩrĩa ingĩenda kwarĩrĩria mũno tũtanarora mwena ũcio wa spare atĩ kana tũrarehe ngũrũ kana tũtanarehe ngũrũ, twambe tũrorwo ithuĩ ta andũ a cuma, ithuĩ hihi tũrahũnia bamĩrĩ cigana, ithuĩ hihi tũrandĩka andũ aigana. Ta rĩu he survey ĩrĩga gwĩkwo ya job placement, ndĩmĩte ũthuthuria wa mawĩra marĩa marandĩkanwo o sector o sector. Sector ya cuma nĩyo yatongoririe, yandĩkĩte andũ 5.45, 5.46 nĩyo yandĩka andũ mirioni 5 arĩa yandĩkĩte. Economic survey ĩrĩa ĩrekirwo 2019 nĩ thirikari yo yenyewe ĩronanirie igoti rĩrĩa tũrĩhĩte ithuĩ andũ a spare ngũrũ nĩ 10.1 billion, mbeca iria tũrarehera bũrũri. Rĩu gũtingĩtuĩka atĩ nĩ ithuĩ tũrarehe atĩ okorwo nĩ ithuĩ tũrakũria economy ya bũrũri ũyũ na nĩ ithuĩ tũrahũrwo mũno. No tũkorwo tũrĩ informal sector kana ndĩmĩte jua kali, but our minds are very formal. Minds citũ nĩ njega mũno, iramenya maũndũ macio mothe. Nĩ tũtige kũmenwo nĩ kũrutĩra wĩra ndoro-inĩ. Nĩ tũtige kũmenwo nĩ gwĩka atĩa. Ta rĩu ngwĩre ũhoro ũcio ũrerwo wa ngari ngũrũ kũrehe brake pads, tũthiaga competition na andũ arĩa marehaga ngari. Twakinya kũrĩa we akagũra ngari akamĩrehe ĩrĩ ngari, niĩ ndakinya kũrĩa ngagũra spare, ngagũra ngari ngamĩtemanga ngamĩrehe ĩrĩ spare. Twakinya gũkũ Mombatha gakiriĩrwo ngari ya mĩaka 7, no cuma yakwa yakinya harĩa tondũ ĩna brake pad thĩinĩ ndĩkũhĩtũka. Kĩrĩa kĩratũma ngererio maya mothe maũndũ itagĩrĩire, okorwo nĩ ciana citũ ciarĩkia colleges na ciarĩkia universities, thirikari ndĩ na mawĩra macio maingĩ ma gũciandĩka. Ta rĩu manufacturing kwĩna kambuni ithathatũ na ndigũcigweta marĩtwa ndigakorwo ndĩracihũra. Kambuni icio okorwo no ciandĩke andũ mũno, tũrekire survey ĩngĩ ĩrawekirwo 2019, kwĩna mawĩra 12,000 marĩa mangĩandĩkwo nĩ kambuni icio, matingĩkĩria hau. Andũ aya marĩkia TVET, marĩkia colleges, universities, moka nĩo andũ arĩa tũrandĩka o January o January. No ngwĩre nĩ twandĩkaga andũ 675,000 each and every year arĩa maroka gũkũ informal sector kana jua kali. Rĩu ũngĩrora contribution itũ harĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, reke thirikari ĩrute wĩra wayo as long as nĩ gũkĩgitĩra maũndũ mothe, tũrorwo na njĩra ta ĩyo. Mũrehi wa ngari ngũrũ na niĩ ndathi ndaga kũmĩrehe rĩ ngari ndamĩrehe kĩrĩa, tũrekwo ithuothe tũrute wĩra in harmony na tũtũraga ũguo. Haya, negera mũthuri ũcio, kĩũria hihi kĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩũrio mũno ahũri a biacara arĩa mũrĩ kũrĩa mũrendia cuma rĩ, ndiũĩ kana nĩ mũgĩte na kanya ga gũcaria inyuĩ enyewe ũrĩa mũngĩthiĩ gũcaria minister Munya mũmwĩre haha anga nĩ ũrabacia. Ha marĩtwa njĩtagwo Renard Njaũ. Kĩũria kĩu wanjũria nĩ nguga Tũtirĩ twakorwo twĩnyitanĩte hamwe ta ahũri a biacara ya cuma. Rĩu nĩkĩo twagĩte kuona kamwanya ga kũmũkinyĩra. Kĩrĩa ingĩũria ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ũrũmwe, tondũ korwo twĩna ũrũmwe tũtingĩrahũrwo kĩthemba gĩkĩ, tondũ nĩ tũronire andũ ta a kũrĩa Nairobi ya Nyamakĩma manyitana nĩ mahotire kũrũgamĩria ũhoro wao ũrĩa warehete thĩna. Rĩu kĩrĩa ingĩhoya ona ithuĩ twĩ kũrĩa Ngirogoni tũnyitane, tũkorwo twĩna ũrũmwe. Okay. Na o kĩũria-inĩ o kĩu rĩ, ndiũĩ nĩ rĩendekithia rĩrĩkũ mũngĩgĩkorwo narĩo inyuĩ mũrĩ ahũri biacara, handũ ha gũkĩnegena rĩ, mũheane solution kũrĩ thirikari, hihi muge haha mũtirathiĩ wega, no korwo no mũthiĩ ũũ rĩ, hihi no maũndũ no magagĩre? Wa mbere ingiuga nĩ ta rĩu tũgĩka shipping ya indo kũrĩa Dubai, nĩ tũcekagĩrwo indo ciothe na gũgahĩtũkio nĩ njega, no ciakinya Mombatha gũgatuĩka kwĩna indo cingĩrire na mahĩtia. Ningĩ tũtirĩ tuona mũndũ ũkĩte Nairobi kũrora kũhũra survey nĩkĩ kĩendagio kĩega na kĩũru, tũtirĩ twamenya. Okay. Ngera mũthuri ũcio na ngũkũria kĩũria kĩu, hihi nĩ rĩendekithia rĩrĩkũ ũngĩkorwo narĩo we mwenyewe na mũrĩ ahũri a biacara, nĩgetha hihi harĩa mũrona ta Minister Munya na thirikari ĩrogomia rĩ, mũkĩrũngĩrĩrie? Ũrĩa ngwenda kuga rĩ, njĩtagwo Kibe, ndĩ mũthondeki wa ngari niĩ. Ona ithuĩ nĩ tũrafectwo mũno nĩ ũhoro ũcio. O we wĩ makanika? Ĩĩ. Ah, okay. Tũrafectwo mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ ona ũngĩũka gwakwa garage, ngari andũ nĩ maremetwo nĩ gũthondeka. Twera mũndũ kĩndũ gũtirĩ gĩkũrũ, athiĩ Toyota Kenya, okorwo nĩ tie rod ĩyo, okorwo nĩ racket ĩyo, ndekũhota kũgũra, nĩ ũrĩa kĩ na mbei nene. Rĩu ĩkabindwo ngari no ĩkomire garage kana agucie atware gwake parking nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma cuma. Okay. Na he kĩũria kĩu nĩ weka wega tondũ ũkĩrĩ makanika. Ndereti ĩno ĩrerwo nĩ thirikari atĩ indo ici imwe ciendagio cia second hand hihi nĩcio cirarehe mĩtino, ta rĩu ta breki icio ngũrũ, tie rod ta icio cirerwo. We experience yaku nĩ ĩrĩkũ? Niĩ nĩ ndutĩte wĩra ũcio kuma mĩaka 10, kuma rĩrĩa ndambirie kũruta wĩra ũcio. Na ndirĩ ndona ta rĩu ũhoro ta racket icio na tie rod rĩ, na breki rĩ, breki nĩ kĩndũ gĩa kuona na maitho. Breki ngũrũ rĩ, nĩ kĩndũ ũrona na maitho ũguo, kĩndũ nĩ njega kana nĩ njũru. Okorwo nĩ ta tie rod rĩ, nĩ kĩndũ ũrona kana nĩ kĩega na maitho kana nĩ njũru. So matiagĩrĩirwo kũrehe ũndũ ta ũcio. Okay. Yeah. Asante. Ngera mũthuri ũcio nake. Mũrĩge inyuothe. Ha marĩtwa njĩtagwo Julius Muchai, niĩ ndĩ mwendia wa cuma, ngoragwo industrial area. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kũhoya thirikari nĩ metĩkĩrie tũthiĩ na mbere na kũrehe cuma, na arĩa erũ marenda gũthondekerwo mawĩra arĩ a indo njerũ metĩkĩrio gũthiĩ na mbere na kũrehe, mareke customer a decide kĩrĩa arĩendaga. We wenda kũgũra kĩndũ kĩerũ, ũgathiĩ ũkagũra kĩndũ kĩerũ, wenda kĩndũ gĩa second, ũgathiĩ ũkagũra gĩa second. No matigetĩkĩre atĩ makorwo atĩ nĩ thoko ĩmwe marathondeka. Ũguo nĩguo No kiugaga ũhoro wa kũrehe indo njerũ na kũrehe indo itarĩ njerũ rĩ, hihi ndũkuona ta thirikari ĩna mũgambo wa kuga atĩ twambĩrĩrie ona ithuĩ gũthondeka indo citũ gũkũ bũrũri-inĩ, ona ithuĩ tũkĩenderie mabũrũri marĩa mangĩ ma na nja o ta ũrĩa ithuĩ tũgũraga na kũrĩa nja? Gũthondeka tũtingĩhota, no ona tũngĩtigĩrwo plug mwaka ũmwe tũtingĩhota gũthondeka ona ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũtingĩhota gũthondeka. No ngũrie kĩũria kĩu kĩngĩ atĩrĩrĩ, tondũ Tũgũikara kahinda karaihu mũno. mathukuru maitũ, university citũ, tondũ nĩ tũrathomithia andũ maũndũ ma technology rĩ, wakiuga atĩa tũtikũhota gũthondeka, na mũthenya ũngĩ nĩ tũronire ona operation cia kũgayania andũ maciarĩtwo manyitanĩte twins magĩthondekerwo oro gũkũ bũrũri-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkwenda gũcokia kana mũthuri ũrĩa acokie. Thiĩ na mbere, he. Nguga ũhoro wa gũthondeka hekaga ũguo, ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe atĩ ũthondeke kĩndũ kĩu, nĩ kĩrabatara kahinda. Rĩu ũngĩhinga ũmũthĩ uge atĩ nĩ ũkwanjĩrĩria gũthondeka na nginya industries to set up, ũguo nĩ gũ take a very long time ũngĩkanjĩrĩria gũthondeka nginya kĩndũ kĩa mbere. Okay. Haya, very good. Gacuri ndũnganie rũkũ rwa mũthuri ũrĩa agweta ũhoro wa economic survey na kĩũria kĩu ũroria mũthuri ũcio ũhoro wa gũthondeka, na Ndindi nĩ ũkwĩrĩte manufacturing a stages, no nginya twĩcirie manufacturing itũ tũrenda kũmĩanjĩrĩria ha, tũrenda kwanjia na robot kana tũkwenda kwanjĩrĩria harĩa thĩ na gũthondeka iria na gũthĩa irio. Mũthuri ũyũ nĩ akwĩra TVET iria cirathondekwo rĩ, andũ arĩa mara graduate kuma TVET-inĩ icio Gacuri rĩ, nĩo acio ũraigua marandĩkwo wĩra andũ 300,000. Economic survey ya 2018 ĩratwĩra ciana andũ marandĩkirwo wĩra, andũ arĩa mawĩra marĩa maracreatirwo economy-inĩ nĩ mawĩra 840,000. Ĩgacoka ĩgakwĩra 84% ya mawĩra macio nĩ informal sector, tondũ informal sector nĩyo mũthuri ũyũ nĩkĩo ndauga ndĩmũunge mũkono hau, nĩyo arakwĩra injini ĩyo ĩrehagwo rĩ, nĩgetha ũrute spark plug nĩ ĩrabatara makanika ta ũrĩa, nĩgetha ĩrutwo breki kĩgia-inĩ kĩrutanio kanyamũ gacuma karĩa mũndũ ũngĩ arenda, tondũ mathiaga ũguo erwo akagũra ngari agatemanga. Coka wĩyũrie atĩrĩrĩ, Gacuri, o ũhoro-inĩ ũcio wa economic survey, nĩ mekĩte economic survey mone impact ya makinya marĩa megwĩka ũrĩa kũ damage economy? Tara niĩ ndanaruta wĩra kwa insurance, ngari ici na spare ici ngũrũ, kambuni citũ ciothe cia insurance, ngari iria cira insure ngari citũ ciothe haha haha, ndirona mũndũ nginya wĩna ngari njerũ, nĩ ngari ngũrũ. Ngari icio ya insure rĩrĩa yagĩa accident, cost ya insurance ĩnyihaga, na nĩkĩo nginya premiums ci thĩ, tondũ ĩragwo ngari ĩno ndĩrarĩ njerũ, ndũgũthiĩ kũmĩgũrĩra spare Toyota Kenya, ũgũthiĩ kũgũra Shamas na kũrĩa kũngĩ. Kinyĩra oro ũguo ndona Ken wa kũraya haha ũguo kĩndũmĩra atĩ message akanjĩra tũmũreke tu ndagĩka ĩmwe atũthomere matemo ma mohoro, tũcoke nĩgetha tũke haha ũguo ĩ tũnyitithie ndereti ĩno thing'a.